Gũtĩ gĩkũrekereria haki ya mũndũ ona ũmwe wa Mũkindũri ĩtuĩke nĩ yahujumwo nĩ ũndũ wa interest cia kĩũteti cia andũ erĩ athatũ. Rĩu kuma ndagĩka ĩno nĩ twĩrĩtwo tũthame, nĩ maraũkire macibũ maratwĩra Sunday tũthame na gũtĩkwenderia Mũkindũri. Ũndũ ũrĩa nĩ ithuĩ enyewe tũikara thĩ twarĩrĩria tũtĩnauma na nja tũtirĩ tũrĩiguana atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra tũthame kuma thoko ya Mũkindũri. Na nĩ ndĩ ta chairman always majority win na nduĩte itua oguo tondu andu aingi maraugire matithama rĩ ngũmaunga mũkono nginya ndagĩka ya mũico na tondu marauga nĩ thirikari nene ĩraruta wĩra ũcio atĩ maringa na kĩbico rĩ so rĩu tũ tayarĩ onamo matwĩte matwĩre nĩkĩ marathamia thoko ya itũ ya Mũkindũri matatũrĩtie ithuĩ ta ikari na ahũri a biathara ya Mũkindũri. Ugire tũthame niĩ ndĩ namenya tondu ndiarĩ kuo ndarĩ kanitha-inĩ no nĩndakorire kwĩrĩtwo andũ mathame no ndĩngiuga nĩ ng'ania waugire andũ mathame tondu ndiarĩ kuo no nĩ ndĩiguire andũ nĩ merirwo mathame na Sunday gũtigakorwo na thoko no ithuĩ nĩ tũramenya kũrona thoko tondu no tũgoka wona nĩ tondu rĩrĩ kwagĩrĩirwo mambe matwakĩre thoko itũ nĩgetha matwakĩra thoko itũ rĩ namo ma Kĩamwenja makũrie Kĩamwenja kĩao nĩ ithuĩ tũthiĩ na mbere na thoko itũ gũkũ no tũtĩrathama Mũkindũri tũrĩikara Mũkindũri tũbana tũikari ma Mũkindũri na tũthiĩ na mbere na kwendia Mũkindũri tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Njĩtagwo Jack Mwai na ndĩ mwendia wa gũkũ thoko ĩno ya Mũkindũri na bakwa niĩ nĩndĩranegena na ngateta mũno nĩ ũndũ wa thoko ĩno ya Mũkindũri ĩkorwo ĩkĩrwo nĩ ĩgũthamio gũkũ Mũkindũri tondũ thoko ĩno ĩkoretwo ĩkĩthondeka mawĩra ma andũ na andũ mangĩ makeyoera o gũkũ igũrũ magatigana na wendia wa njobi ũrĩa ũrakoretwo gũkũ Mũkindũri makambĩrĩria wendia wa thoko na nĩ ũrakoretwo mayuinuĩte mũno mũno no rĩu barĩa tũkinyĩte tũrerwo nĩ thirikari ĩraĩkwa tũthame gũkũ tũthiĩ Kĩamwenja. Thoko ĩyo ya Kĩamwenja tũtingĩiganĩra na tũtingĩbotana nayo no mathondeke thoko gũkũ Mũkindũri twendagĩrie gũkũ Mũkindũri tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũrakarĩte mũno mũno tondũ tũtingĩiganĩra kũu tũtiũĩ kana nĩ endia megũikara kũu kana nĩ agũri megũikara kũu tondũ nĩ kathoko kanini na tũtingĩiganĩra tena tũrarigwo kana nĩguo tũgũkua customers tũcitware kũu ti kana nĩguo tũkoya marori tũgacitwara kũu ketha cigũragĩre kuo tondũ gũkũ matirĩbota kuma gũkũ mathiĩ o kũu rĩu kũu nĩ kũraga biathara cia andũ rĩu no nginya mathondeke thoko gũkũ andũ ma gũkũ magũragĩre gũkũ na makwenderia mendagĩrie gũkũ nao ma Kĩamwenja menderie kwao tondũ kũu tũtingĩigana tũtingĩkena. Marekererio na andũ a Ngarũ makĩenda gũteithio mbandara ya mbeca ici mũratinda mũkĩorũra nacio na makotoni mĩkawa-inĩ aba makutano na barekagio rĩ kaĩ mũtangĩbe arĩmi a Ngarũ kana mũbe andũ a biacara a Ngarũ nĩ ũndũ marĩ o kuo nĩgetha mabote kũiyũria thoko ya Ngarũ atĩ thoko ya Ngarũ no yũkago ta ya Kagio nĩ ũndũ maumĩte Nairobi na no yũkago ta ya Kagumo na no yũkago ta ya Kutus ona Ngarũ ĩkorwo oro ũguo no mũtingĩnyita andũ ta ng'ondu mwambĩrĩrie kũmatindĩkĩrĩria mwena ũmwe nĩ ũndũ mũkũmatindĩkĩrĩria makendagĩrie ũ. Ngauga atĩrĩrĩ wega wa katiba ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩregete watho wa Nyayo na tũtigwĩtĩkĩria wĩra watho ũcio ũtũmĩrwo. Chapter 4 ya katiba ĩno twĩ nayo nĩ ĩrauga wega maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩkwo. Nĩ tũkũria public participation kũrĩa yekirwo nĩ tũkũrania ciũria nyingĩ mũno na kinya katiba ĩno ĩgatwĩra kaũndũ kamwe ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũngĩigua nĩ twanogio nĩ kaũndũ rĩ twĩna rũtha rwa gwĩka mĩrũrũngano ya thayũ. Koguo ona matindĩka andũ acio mũno rĩ na mũtige kũnogia andũ a provincial administration mũgĩtindaga mũkĩmabe mawatho gũtaraboteka kũmera atĩ mathiĩ makanyite indo cia mĩarĩro cia andũ mareyethera mbeca ciao na ti ũkora mareka. Na ngoria atĩrĩrĩ kaĩ wĩra wanyu mwarĩkirie nĩ ũndũ nĩ tũĩ maũndũ ma thoko mothe nĩ devolved magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutwo nĩ county government. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũririe gavana wa Kĩrĩnyaga ndamũria nĩ inyuĩ mũrauga nĩ mũkũruta wĩra mũrute andũ kĩa vinya mũmatware na kũrĩa anjĩra ona ndoĩ ndeto icio. Inyuĩ rĩ mũrĩ a national government mũtiambe mũthiĩ mũrute wĩra national government.